Jan Ngahiha Cia Kiumia. Mubunge Mohamed Ali twire niki mubunge wa Gatundu ya muhuru araikirio ngono. Moses Kuria ndananyitwo ni undu wa kiria ati ni ahura mutumia ungi na ku Kiambu. Haya taririria. Moses Kuria anyitwo ni undu wa riri ni arari uhoro wa BBI, ni arageria kwira thirikari tutigei wana uyu twari uhoro wa kahua, twari uhoro wa iria, twari uhoro wa bururi. Kandara kurerikaga ni kurari na njama ya guthoga mucemanio wa mubunge. Alice okuga atia. Nataka waende waseme mjumbe wa Kandara ako ngangari, ako smart, ako brain, ako beautiful, ako na nguvu sana. Ongerera kaundu kangi. Sitishiki na ndiagwa. Cokera. Sitishiki na ndiagwa. Murugamiriri wa atumia wa Murang'a ni uragwetagwetwo ta wiyarie. And I want to tell Mheshimiwa Alice, she's at the age of my mother, or near there. I am the age of her daughter. I don't think I really need to engage her on petty issues. Minister wa urimi Mwangi Kĩũnjũri ni aratigithirio wira. Ndauga mumagari ni waje wa igire. Na gutire yuraga na dikie. Na rikwala no nginya rioto. Mwangi Kĩũnjũri okuga atia. Na ni moyo wega kumo kiambiriria Jehova ndiratiganiria ndungata ciake. Na koguo Ngai ure wari kuo hindi yo ndathurirwo gutuika minister no yo ri kunginya umuthi uyu ari uthamaki-ini nginya ndagika ino. Na riu ri ni uguthie na mbere na kuhanda utamerithitie ndatigaga kuhanda. Na koguo rucio no tukoya Mwathani mega moke mbere itu ndi mwana mugi ndigikara mbere ya ichembe na no nguria Mwathani karuyo gatigatuhe gathie na mbere na kuhega na niguo maria mothe ndiugaga ri makoro ni makugacithia nyumba na Mwathani tiri hau uhoro uyu. No ningi gutire kwaga andu aria metagwo kunda ruru gutume tukonia aria metumaga wira matari atume na ni maguthi na mbere makialagia bururi-ini nikiria atumire Kĩũnjũri atigithio wira acio maria ri ni tukumacokeria tondu mugwi wotuko ucokagirio haria wokira na ngitiriha.